Gĩcigo-inĩ gĩa Kadui Bungoma ya mũhuro, igongona rĩa mathiko ma Frederick Masahwe, ũrĩa ũrarĩ mũnini wa komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Bungoma. Igongona rĩrĩ rĩrarehete hamwe mũingĩ, ateti, atongoria, maabitha a borithi na a ikĩro ingĩ thirikari-inĩ. Rĩrĩa atongoria maraheirwo mweke wa kwarĩria mũingĩ, nĩrĩo wagagu ũrambĩrĩirie kwĩyũmba. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA na kĩama gĩa Ford Kenya aretire mũruna wekĩte hĩtano-inĩ kĩa ũmbunge wa Kadui John Makari arĩrie mũingĩ, no rĩo arũmĩrĩri a mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Wafula wa Mũnyinyi ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa DAPK marambĩrĩirie kwambũrũrũka. Ningependa wakili Makari akuja amalizie, alafu tukimbie matanga ingine. Mheshimiwa John, hau niho nditimũrano ĩrambĩrĩirie na ĩrathararia mathiko ũrĩa marabangĩtwo. Rĩrĩa ngucanio ici irehĩrĩire, maabitha a borithi maracũngĩrĩirio kũhuria mwĩrĩ wa mũtigairĩ na kũruta thukuru-inĩ wa mũthingi wa Matubufu kũrĩa igongona rĩrĩ rĩrarĩ na kũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ kũrĩkĩrĩria mathiko. So we wish to condemn in the strongest terms the incident that happened today and tell all our competitors that we have all of us signed an electoral code of conduct. We need to adhere to that particular code of conduct, and we need to condemn in the strongest possible terms any acts of violence meted out against any other supporter. Mwena-inĩ wake Wafula wa Mũnyinyi nĩ amenereirie mũng'ethanĩri wake akiuga arendaga kũhũthĩra igongona rĩrĩ rĩa mathiko kwĩmathĩra ngumo ya ũteti. Natumia hii fursa saa hii kushutumu vikali hiyo kitendo na kuwaonya wenzangu, lazima kila mmoja wetu awajibike, afanye kampeni wakati unafaa, wakati ufaao, aende kupanga mikutano yake ya siasa, aweze kuuza sera zake badala ya kupanga kufuruga matanga. Munini wa komanda kaunti-inĩ ya Bungoma Benjamin Kimwele nĩokĩrĩire gĩko gĩkĩ kũrĩa hinyĩrĩirie ateti matwarage kambĩni ciao mĩcemanio-inĩ ya ũteti ithenya-inĩ rĩa gũthoga magongona ma mathiko. Ni onyo hata kwa mengine ambayo yataendelea, wanasiasa wa restrain from hijacking the program. Youth should not be used by politicians to echo others. If somebody wants to portray his message, let it be done in peace and orderly manner. Kimwere augĩte ũthuthuria nĩ ũkwambĩkwo kwenjera kĩhumo kĩa ngucanio ici na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekuerwo makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.